Hĩndĩ ĩrĩa rĩĩtwa rĩa Kofi Annan rĩagwetwo bũrũri-inĩ, meciria ma Akenya aingĩ macokaga mwaka-inĩ wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagũmĩirwo nĩ nduma thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatabanirio mwaka ũcio. Thĩinĩ wa haro ĩrĩa yatigire andũ matanyihĩire 1,500 makuĩte, Kofi Annan agĩtuĩka mbica ya ũiguano gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Mwai Kibaki na Raila Odinga. Mĩcemanio thutha wa mĩcemanio yacũngĩrĩirie kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe mwaka-inĩ wa 2008 na gũcokia thayũ wahanĩte ta wahaguka. A lot has happened in this country, and as we look forward to the next elections, I'm sure most Kenyans are hoping and praying for a fair, free and violent-free elections. Second-class honors lower division. Merutanĩria maya matũmire atugwo nĩ ikundi itiganĩte, no ti othe mamuonaga ta mũndũ wa kũnyitithania ta rĩrĩa atuĩkire nĩ ekũneana marĩtwa ma andũ arĩa marĩ matwarwo Hague. Ningĩ kũrĩ angĩ mamuonaga ta mũndũ ũraingĩrĩra maũndũ matamwĩgiĩ. We are willing to work with all, but we also demand our respect as citizens of this republic. Kazi iliyobaki kwake sasa achukue ile bahasha ilizoandikwa na wale yenye iko na uongo ndani apeleke kule Hague. Hakuna haja ya kumtusi Msamaria mwema ambaye alikuja wakati tulikuwa tunahitaji msaada. Kofi Annan aciarirwo mwaka-inĩ wa 1938 bũrũri-inĩ wa Ghana. Niwe mũndũ wa mbere mũirũ kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa UN. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2001 nĩ atugirwo na ngoga ya igweta thĩ yothe ya Nobel Peace Prize. Anatongoria ikundi itiganĩte ta gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa The Elders, gĩkundi gĩathondeketwo nĩ mũtigairĩ Nelson Mandela. Na ũguo gĩkuũ gĩake gĩaikia thĩ yothe thĩinĩ wa mũcakayo. Ndũmĩrĩri cia macakaya igĩtũmwo kuma kona itiganĩte cia thĩ. President Uhuru Kenyatta ndũmĩrĩri-inĩ yake arauga atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha gũcakaya hamwe na andũ a nyũmba ya Annan na ngamahoera magĩe na kũũmĩrĩria. Nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga amũtarĩrĩirie ta mũndũ gũtũũra ũririkanĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa merutanĩria make harĩ gũthara bũrũri warorete gũthinĩkana. William Ruto nake kũgerera Twitter handle yake amũtarĩrĩirie ta mũbarothi wa mwanya na mũrata wa thĩ yothe. Nayo ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ya Antonio Guterres, mwandĩki mũnene wa UN, ũrĩa ugĩte atĩ merutanĩria ma Kofi Annan magũtũũra arũĩrĩire thayũ megũtũũra marĩire thĩ yothe. Annan akwarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.